Andũ atatũ gũtuĩrwo kĩnyongo thutha wa kũnyitwo na mahĩtia ma kũhama mũirĩtu ũmwe mbathi-inĩ ya Gĩthũrai mwaka wa 2014. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mairu kũruta watho wa kũhinga mĩkawa ĩrĩ gũkũ Nairobi igeria-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa kũharwo gatema. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtongoria mbũtũ ya Jubilee ũmathi-inĩ wa kura mwena wa gĩcũa-inĩ gũkũ mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga akĩmatha kura mwena wa Thamburu. Na tũkĩrongoreria gĩthurano kĩnene ndurumeni twĩramũrĩka kaunti ya Laikipia kũrĩa kĩhĩtahĩtano kĩa iturwa ngũrani kĩnyitĩte thing'a.